Makiaria hindi ya kuruguria tabarira ino aikari guku ni matariirie wetereri uria makoretwo naguo wa mai. Nyota wao wonanitio ni uria metungumanitie kwenja mitaro ya gwikira miberethi ya mai, ukuru haha ukiigwo thi. Gukinyirio mai miciini ni gugukorwo gukimahumura minoga iria maturite nayo ya guthie thabari ndaya gwetha mai. Thirithie mai oreri, no areri iria yana kuria na rumoro. Kuni ko twenjire mai ma mbere tukirehe macio makirema tukirehe macio magikinya haria bakinyire na ihinda rĩrĩ Ngai ndĩragoca nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Mai maya twamambirie o ndĩ kairĩtu na rĩu ndĩ mũkũrũ, no rĩu kwa ihinda rĩrĩ ndĩrakenera nĩ tondũ hĩndĩ rũĩ rwaiyũrĩte na kũrĩa twakĩragia mũberethi nĩgetha ũke na gũkũ gwitũ tumĩte itangi-inĩ rĩarĩo harĩa tũtongoretio nĩ ithia mathenge. Koguo rĩ niĩ kwa ihinda rĩrĩ ndĩrakena gĩkeno gĩtarĩ ithabu nĩ tondũ wa kũheo kĩu tũhetwo gĩothe atĩ ithuĩ no kwenja na tũkĩenja no tũrarĩhwo. Koguo nĩ tũrakena hakwa niĩ mwene nĩ tondũ wa ũguo Ngai athingĩte kĩama. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩno kuma rũhonge rwa ũtambia wa maĩ rwa Tana Water ũnyitanĩri-inĩ na wabici ya mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mwangi Kĩũnjũrĩ augĩte wona tabarĩra ĩno yarĩka ĩgũtigĩrĩra aikari 4,200 nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ matheru ma kũigana. Twahoya Ngai atĩrĩ ũcio ũronie wega atũhe maĩ rĩ korwo no atũrehere nginya ona gathitima rĩ no tũkene nake maũndũ marĩa ahoete Ngai amũhingĩrie akorwo nĩ ũtongoria arenda Ngai amũhe. Naingia kilomita 4 na hiyo kilomita 4 inapita kwangu na nafurahia hiyo jambo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.